ona hawa uthikiriria ndikuriganirwo kote no yugaga having a talent is not a big deal. The biggest deal is following it to the darkest places it leads you. It's okay. Having a talent is not a big deal. The biggest deal is following it to the darkest places it leads you. Ogo ne kugatia wena kiheo hahe comedian. Ole na comedian no no. The blessing yake ndiye comedian. Nyago ire na nduthi. Nyago ire na nduthi akiona riu mahenya ma gutengeraga ni akuremwo ni aguthuirira muno. So I believe basi ale makiri hana YouTubers niguo. Ni sawa. No ni kwenda kumwira ma. Kiheo kiu nyitiriire ti gia bata. Undu uria wa bata ni gutengerania na kio kuria guothe kirakororia. Niĩ ndinambĩrĩria haha, ndambĩrĩirie kũraya. The year 2018, that is when I started. Andũ maramenyire the other day, marambikuga, hey, ciana iroka ikamenyeka o rĩmwe. Na nĩma, ciana nĩ iroka ikamenyeka no rĩmwe, mĩaka 6 mĩthiru. So, ngwenda kwarĩrĩria maũndũ matano wĩna kĩheo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora mũno. Number 1, consistency. No korwo ũndũ ũcio wĩkaga ti wa bata. As long as we consistent, nĩguo wa bata. Niĩ ngwenda Jesu. Jesu ahũthagĩra parables, na Jesu harĩa hothe athiaga gũtirĩ parable arahũthagĩra ka make sense. Niĩ ambaga kũ make sense, woima tigana nayo, yahota gũitĩrĩra rũĩ. Reke nyambĩrĩrie na thermometer. No wĩ thermometer haha, gwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thermometer ĩrĩa twahũthagĩra biology, ũgaikio njegeke ũguo, ũkarora nginya no ikagia. Nĩ ũrora, ĩkagio njegeke-inĩ, ĩkagio maĩ-inĩ, ũgathima boiling point ya maĩ. Boiling point ya maĩ ĩkoragwo ĩkĩ? Chuma moto? Cigana? Igana rĩmwe. Koguo the moment wambĩrĩria kaũndũ kau ũrambĩrĩria, we ũhana thermometer, room temperature. Ĩthakagĩra cigana? 37. Kaĩ Mombatha rĩ? 27. Reke tũkĩmĩhe hau. The moment wambĩrĩria nĩ weka video ya mbere. Kuhana thermometer ĩyo nĩ hĩndĩ wamĩrikia maĩ-inĩ kasi igũrũ. Weka video ya kerĩ nĩ ta mwaki ũrongerera. Thermometer yaku ĩkambĩrĩria gwĩka atĩa? Kwambatĩra. Koguo the moment ĩrakinya 35, we ũkue ngoro nĩ ta kũruta mĩruta harĩa. Koguo ndĩgũkinya 100 ona ndĩgũkinya 50 wamĩrutĩra 35. That is consistency. He mũndũ ũkuagĩra ngoro 90 degrees. Nĩguo arauga, he, niĩ nyamũ ĩno ndĩrahe mbia reke ndigane nayo. Angĩkorwo he ũndũ mũnene ũngĩka wa gũgũthũkia nĩ kũruta thermometer ĩyo yaku ĩ 90. Another thing, thĩinĩ wa consistency, mũndũ agĩtwarithia ngari acokagĩra maũndũ maigana? Manual, arĩa matwarithagia manual. Niĩ ndingĩtwarithia nĩ ngũmũraga. Alasi manual, you cannot. Andũ arĩa matwarithagia manual mahũthagĩra kĩraci, mahũthagĩra breki, nĩ mahũthagĩra maguta, nĩ mahũthagĩra gear. Combination ya indo icio ciothe nĩcio citũmaga ngari ikinye kũrĩa ĩrathiĩ na gĩbara. Ũĩ ndũngĩtwarithia itiguo nĩguo mũhũrĩirwo nĩ atwaririkania. So combination ya indo icio ciothe nĩcio itũmaga ngari ĩthiĩ. Na ndiende ũgũthiĩ na gear ĩmwe all through na ngari ndĩkinyagĩrĩrio maguta kũndũ guothe nginya bump-inĩ. He kũndũ ũbataraga kwamba gũtigana content ĩyo, ũcoke drawing board-inĩ ũrore nĩkĩ ũtareka. Not only for content, even for business. Angĩkorwo he kaũndũ ũrona he customer okire hara complain abo hinge breki, te ũkinyĩrĩria maguta nĩ ũkũmũringa. Pause. No ya pause. Yeah? He kũngĩ kũrabatara gwĩkĩrwo gear ya igũrũ. He kũngĩ kũrabatara gear ya thĩ. Na ndũngĩnjĩra kĩrĩma-inĩ gĩa Kangoco na gear ithano. Arĩa matwaĩ Kangoco nĩ ũgĩthiĩ Nyĩrĩ, handũ ngari ciothe irutaga magũrũ mothe nja, kamba ikĩnyita mahĩndĩ. So consistency ya maũndũ macio, combination ya maũndũ macio mothe nĩ kuuga ũmũthĩ nĩ wa shoot video ndĩna viral. Rũciũ nĩ wa shoot ĩngĩ nĩ ya viral. Ĩngĩ nĩ yathiĩ nĩ yarega, ĩngĩ nĩ ĩka ũguo. So
combination ya weciria mweciria waku eno video nä thiä ka extra abai muhore Paxson rohero wega no ari kuga ni rora TV ona ndä mä tukaga hau gatoti gwakwa ngathi nyingä bedroom kindu kia mbere ikoragwo kuingira Facebook na ndĩcua ndũngĩaga video ya Paxson o mũthenya hĩndĩ arathiĩte gwitũ hiti-inĩ ũtukũ mena chuma moto nĩ andũ igana mangĩtuĩka consistent to that level atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kwauraga Paxson mathiana gũkũ ndoro-inĩ na gũkũ maĩ mahiũ because they value what they do and they are very consistent with what they are doing. So that is number one. Number two, patience. Patience. Andũ aingĩ matikoragwo na patience ya kaũndũ karĩa mareka. Ũgakora mũndũ arenda kũgĩa mwana na mweri ũmwe nĩ ũndũ wa kũhe atumia kenda ihu. Mwanyita point yako. You cannot get a child in 1 month's time by impregnating 9 women. You cannot. You know, okay, I cannot. Naked, it requires patience. Omothi uyu ni weterere no wendo wikane na rio reke ndige horoca reke njuge ũguo ndwĩkane na rio na nĩ ũkuire ngoro so wĩ mweri wa mbere nĩ ũramũrora ndaratahĩka wa kerĩ woi ndaratahĩka ũrĩa woi Come to the corrector. Asha, we cannot. Hebrews 6:11. Do you can 11:6? Tadolera. Mama. 6:11 ama 11:6. I'm not so sure. Owakiroraga. Usokyo ha pointi ya ngari. Rĩrĩa ũgũthiĩ na ngari ndũroraga kũrĩa ũrakinya ũroraga harĩa maitho marakinyia hinya ndũngiuga haha ũrauma ũthiĩ kũndũ gwĩtwo Marsabit na wambĩrĩrie kuona kona Garissa Road wĩ haha ũrari kuoya kuona o hau ũrona ũthiĩ ũthiĩte nĩyo tiyo baba itũ ni 11:6 around 11:6 sawa newe when I quote Bible verse you cannot without faith you cannot please God. That is number 3. Without faith you cannot please God. So our point number 3, yes, and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who honestly seek him. Although our content creation, it is not from you. So it is not something that is and you have to be connected to God. Bible connected to her. Koguo the moment weherera Ngai ona information nduri Ngai no heanaga ũgĩ ti ithuĩ twĩheaga ona ũngĩthoma mabuku maigana atĩa ũtoĩ Ngai you are nothing. Sawa sawa, let me share a story. The reason mũnjiguaga kameme rĩmwe na rĩmwe niĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ wanakorwo redio-inĩ mama witũ tata witũ mami baba niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩ wani connect handũ niĩ gwitũ ngwĩciria nĩ itũũra rĩu mũrarĩ rĩa hiti mũndũ wa mbere kũigua redio-inĩ niĩ gwitũ itũũra igima nĩ wa mbere kwambia TV Nyakĩgo station ĩmwe so nĩngwenda kuga ũndũ ũyũ the moment ndagĩire opportunity ya gũthiĩ redio-inĩ this is how it happened. Nĩ ndĩ mũrata wĩtagwo Dr. Kamotho athiaga Kameme every Wednesday aragia ũhoro wa nĩ ndona yandĩkĩtwo ha mental health awareness hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ na arĩkia show akiuma nja
O mekuco-inĩ akĩra Wakĩrumba no ageithio nĩ J Kahiũ. Wakĩrumba akĩmũria J Kahiũ no. That is last year. Akĩmũria wewe ndũramenya J Kahiũ rĩ? Marĩa kũu rĩndio-inĩ hai ũyũ Kenya ũyũ no ũtoĩ J Kahiũ haha. So agĩkorwo nĩ challenge na agĩthiĩ kũrora mũndũ ũyũ ũratuĩka J Kahiũ no. Agĩthiĩ akĩrora. Arora rĩ akĩambĩrĩria nginya gũkomentaga video-inĩ ciakwa. Ngĩtwo interview ya Njorua ya Kobi. That is last year. Ndetwo Njorua ya Kobi. Ngĩthiĩ ngĩkora ti Wakĩrumba wĩkuo. Nĩ mzima wĩkuo. Ngĩona comment iria nyingĩ irenjĩra nĩ cia Wakĩrumba. This guy is funny. Na ekĩra emoji icio. No emoji tofauti nĩ kũrĩ yo na nĩ kũrĩ atũ maĩ haha ikainĩ. Nĩ mwamĩona hĩ? Ekĩra gewe ya tũmaĩ ikainĩ. Koguo nĩ kugatheka gaita nginya tũmata mona ndamenya mũranyita emoji ĩyo. So nĩ kaũndũ kau nĩ kangenirie. Rĩu nginya ndĩ kũrĩa rĩ nginya jokes iria ndĩraĩ no ndĩrona comment akandĩka hau ndoĩ ndaikinya kũrĩa gwathiagwo. Ngĩtwara Kamotho rĩngĩ. Na haha nĩho waigua hena opportunity maguthũka. Tia kũng'ethia. No ũkorirwo wĩtagwo kang'ethe hau nĩtũgũgwĩtĩkĩria. So ndaigua Kamotho nĩ arathiĩ Wednesday arabuataga ngĩthiĩ nake. Ndathiĩ nake Wakĩrumba akĩnyona hau nja. Agĩũka angĩithĩtie mũno na akĩhari. He ũrĩa hagagi mũndũ na baka ĩyo. Ndio mũtarĩ mwahagwo nĩ mũrĩ hamwe. So akĩnjĩra atĩrĩrĩ show ya Kamotho yathira. Nĩ ũkũgeithia andũ. Nyina andũ iria ndĩrĩire gũkorwo redio-inĩ. Ngiuga aca. Maheni njuge aca ngiugĩra kũ. Ngĩtonya ngĩmwĩra akie microphone. Microphone ĩgĩakio. Niĩ ngĩkĩoria mwana ici ithatũ. Na ũhoro ũkĩrĩkĩra hau na tũkĩinũka wega na Dr. Kamotho. Na mũndũ ũgwĩtwo Wagindo Musyoka, my director. Ndainũka rĩ nĩ ũndũ ũcio ndĩawonire wĩ mũnene. Na video karĩa gekĩrwo TikTok ya kameme. Na gagĩthiĩ viral mũno. I think saika almost 360 plus. Ũgĩkinya hĩndĩ kwarĩ na thigũkũ ya mĩtĩ. Gatonya Wambũgua rĩ akĩhũrĩra Gathemba thimũ akĩmwĩra Bishop Ben ndagakorwo kuo rĩ nĩ ũkaingĩra show ya rũcinĩ. Gathemba ngwĩciria hĩndĩ ĩyo roho nĩamũikũrũkĩire akĩmwĩra auge na akĩingĩra show ya rũcinĩ. Aingĩra show ya rũcinĩ ndangĩhũra show mathaa manana. Nĩ mũkwanjia mwana ũrĩa ũngĩ inyuĩ na inyuĩ. Hau nĩho ndagĩrĩire opportunity ya kũhũra show ya Canjamũka. Ndahũrirwo thimũ niĩ ndiarĩ na namba ya ũrĩa ũrakũmĩra. Akĩnjĩra halo ithe wa Nderitu wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ haha gũtirĩ ũndũ ndĩreka njĩra no. Akĩnjĩra nĩ Baby Top ũka tũhũre show. So that is how ndagĩire show ya mbere thĩinĩ wa radio. Kodia thiaga na Dr. Kamotho. I'm very sure ndingĩagire opportunity handũ hau. Ũmũthĩ ũyũ he wiki ĩrarĩ ho ndahostire show ya wiki ng'ima. Ti atĩ kuga nĩ thomeire ũhoro wa media. Yana thauti yakwa ti njega ũguo ya kwarĩria andũ the whole day no kĩndũ gĩgwĩtwo faith. Mũthenya gwaco mũndũ wothe gĩgakũrika nĩ ũĩ ũndũ mwĩre nĩ ũĩ thiĩ ũkamenyere mbere. Niĩ anjũririe nĩ ũkũhũra show mathaa mana ngĩmwĩra ĩni na ndiĩ kĩndũ kuga tondũ ndiabangĩte ndiamenyaga kũndũ ndĩrĩtwo. Handũ hothe ũngĩgathiĩ ũriũ kana nĩ handũ hendagia spare parts cia ndege ugai kaba ũcokagie mbia. Ndũkanauge ndũĩ ũndũ. Niĩ ndambĩrĩirie gũkua na nduthi itoĩ gũtwarithia na nĩ ndamarũnda marũnde hau no ho kũgĩra experience. We ndũĩ kũhũthĩra kamera mĩoe thiĩ ũcuti na mũcere ũcio nĩ mũkũrĩa hwaĩ-inĩ. Arĩa matoĩ ũhoro wa ISO ũndũ wa ISO yambatagio ĩkagĩa mũcere. Reke ndĩkĩrĩke na point ici igĩrĩ. Point number 4, never give up.
nĩ ngorwo maũndũ maingĩ especially andũ anyu andũ anyu mathiĩ nao gĩthiĩ kũndũ mandũ geterera atĩ mamu wanyu atuĩke bando waku thaa ici kana baba wanyu ni mami anjũragia rĩu maũndũ maya wĩkaga magakũhe mbeca nĩ ũmũthĩ wanjĩra ndũkia wana woi tondũ nĩamenyire wana ũcio nĩguo ũndĩhaga. Number 5, ngĩrĩkĩrĩria, invest in your craft. Tia kuona mbeca rĩngĩ nĩ wage kambuni ya kũrĩha 10,000 20,000 tia gũciria gũra microphone better ũkire ya mbere. Nĩ njĩraga ng'ethe Steve na ndigatiga gũkwĩra ũguo koragwo na imĩa rĩa njogu tia kwenda tũndũ tũnini. Niĩ ndũire hoyaga Ngai nyendaga maũndũ manene tiga mũtumia hapo tikawile ndagwa ndishemu sawa. So tia kwenda tũndũ tũnini aiko thimũ ya 200,000 na nĩyo ĩngĩgũteithia thĩinĩ wa production mĩgũre, aiko kamera ya 400,000 mĩgũre, aiko nĩ kũina ina ũhũraga ngita gũra ngita ĩyo ya goro biũ tondũ rĩu nĩ rĩce mbere kũrĩa wĩra. Reke andũ matigakũre Ngai 200,000 icio nĩ ng'ombe cigana reke marĩthie we ti ng'ombe ũreraga we nĩ content wĩkaga na reke ngwĩre thiri ĩmwe ya kũrũa na thĩna nĩ kwaga gũkompenya maũndũ mamwe atĩ ũrĩ harendi mbeca cigana 40,000 Ngai ng'ombe nĩ gũikara ng'ombe-inĩ no you need to invest na mambo ya craft yako. Ila tũranjikana na gũkũ gĩthũngũri atĩ nĩgetha ndicĩrwo mbia mangĩikara thũgũ mũthenya ũmwe na karamu na karatathi ngĩandĩka mbeca iria ndahũthagĩra ndĩ kũu ngĩona nĩ nyingĩ gũkĩra iria hũthagĩra thaa ici ndĩ Nairobi. Nĩ ndahũthagĩra mbeca imwe nginya ngĩũrio woi na mwathani kaĩ ngona mbeca nyingĩ atĩa because niko ile level ya Nairobi nĩ gwa itonga tuĩka gĩtonga kĩ Nairobi nĩ kũrĩ opportunity nyingĩ gũkĩra gũikara gĩcagi. Nairobi no gũcemania na mũndũ ũkũgũrĩra sapa rĩu mũthenya ũcio no ahinga ũhoro wa kũruga. So aiko wĩ haha wĩ content creator ikaraga gĩcagi woi kaindele woi he opportunity nyingĩ irakũrĩra tondũ he maũndũ mabataraga gwĩkwo ũtukũ content ingĩ cibataraga nduma tondũ he mũthenya kũrarĩ na ũhoro wa airport agaweka atĩa ndathire gũshuti video icio na nduma na video icio within 2 days I think ziko na more than 400k views on Facebook. Konda ikarage thũngũri-inĩ kĩathire airport kũgira ki so ikaraga ta mũndũ ũrenda kũruga mũkwa as a content creator. Andũ makĩruga mũkwa maigaga atĩa kamũkwa karĩa kahiragio gĩcagi maigaga moko ũgaprepare kũingĩra no rĩu gũtirĩ hĩndĩ grace ya Ngai ĩgagũkora ikarĩte ũtakũruta wĩra. The grace of God must find you working. Ndũgecirie nĩ irathimo cia Ngai cigagũkora toro. Niĩ ndĩkĩra gambuti nĩ kwaga mbeca cia iratũ rĩngĩ no ngũre gambuti pickup ĩmwe but I really understand ĩyo nĩ brand sawa sawa na ndũgakoragwo wĩ mũndũ wa gwĩtĩkĩra maũndũ mothe brands irakwĩra we nĩwe ũramenderia service tio marakwenderia tio marakũhe